Gatho cia mwanya ni gutucagura gutihokera mathaa maku tukamanyithia maria mothe mahanikite gukinya ithaa riri muthenya uyu wa aramithi riakwa ritwa ni muriki wa mucoki turi hamwe na Liz Wangari ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira ya ciiko twajiriri na riboti iria gomeire ruhonge rwa ugima wa mwiri guku bururi-ini motungata rungu rwa mutatara wa SHA no mathiite na mbere na kugia nduma thutha thibitari cia kiumbe cia icagi-ini na cia matauni-ini kuheana mukana wa kurugamia motungata morigitani thibitari-ini ciao kumana na mathire maria matarihitwo ni ministry ya ugima wa mwiri kuhitukira ruhonge rwa NHIF na nginya SHA. Ene mathibitari maya maugite thirikari iri na mathire ma ciringi bilioni 22 cia mathibitari macio. Waithira wa Nduati no atuhingurira mohoro maitu hwaini uyu na riboti ino. Mwigari urire wa SHA mieri 5 kuma warugurio uhanite gukunderia mwihoko wa akenya hamwe na honge ingi itiganite ni kwaga gukinyaniria ciiraniro cia gutungatira muingi uria kwagirire riu thibitari cia andu kiumbe cia icagi-ini na matauni-ini ikiuga cigana ni cigana na kuria akenya mehande kurihira motungata ma urigitani kwambiriria kiumia turorete. We deeply regret that from Monday 24th of February 2025 patients seeking care under SHA will need to make cash payments at private hospitals across Kenya. This is not a decision we wanted to make, but it has become unavoidable. Maugite makinyire itwarire ni thiri uria matarihitwo ni thirikari kuma mwaka wa 2017 mutaratara-ini wa nahu kabere wa NHIF uria ukinyite bilioni 30. Settle the Kenya shillings 30 billion NHIF arrears. Either they can choose to make a full payment immediately or offer a clear and transparent settlement plan. Number 2, we ask the government to revise the SHA outpatient reimbursement model to reflect actual operational costs and ensure that services are sustainable. Serikali lazima ilipe deni hizo zote kutoka mwaka wa 2017 hadi wakati ambapo SHA ilipoanza shughuli zake. Ona kurio ene thibitari ici maugite ni makaite kuigana ni mitambo ya SHA kwaga kuruta wira na njira igwete na makauga marora marekwira kwina ndumanu ya maundu matarathi uria kwagirire ministry ni ugima wa mwiri. The SHA contact center on which we were advised that a lot of resources will be deployed has been very dysfunctional. 74% of hospitals have reported that they are unable to reach the SHA contact center for problems and inquiries. Despite these overwhelming challenges, SHA still expects hospitals, regardless of ownership, to continue offering services without resolving the systemic failures. Ndegwaigire ikirwa ni nyekionaga thina riu akenya matigitwo na murigo wa kurikarika mihuko-ini yao kwamukira motungata ma urigitani goko ministry ogima wa mwiri ihanite terate fefa ni kwamukira mikana kuma miene tiganite amu mateta marigitani na heani a motungata matirakinyira matume ko maigua. Girifotera Inoro TV de county-ini ya Nairobi jitagwo Waithira wa Nduati. Waithira ni riboti yo turi hau hari horo wigi ugima wa mwiri kiama kia arigitani gia kuko na kiama ndagitari nikio KMPDU ni hianite notithi ya mugomo agikorwo thirikari ndigukorwo githikiriria makaya mao. Kuko nereganite ni riandikithia ria ministry ya ugima wa mwiri ria kunyitithania ciama iria ithurimaga mihango ya ugima wa mwiri riri nayo KMPDU yugite atirenda madagitari othe mariho mishara yao. Riboti ino tuhariirio ni Mwangi wa Shira. Kiama kia arigitani gia kuko nigiyukite hamwe kuregana na riandikithia ria ministry ya ugima wa mwiri ria kunyitithania ciama iria ciramataga. Kiama kiu kiugete ati murugamo wao ungiaga kuiguo arigitani othe ni magukorwo na mugomo thutha wa thikũ 14. Today together we have resolved as follows that the ministry and the parliament must drop the issue of declassification, defunding and merger with immediate effect. Kuria uguo kiama kia madagitari ya KMPDU onakio nikihanite notithi ya kugoma thutha wa thikũ 30 kugikorwo thirikari ndikoigwa makaya mao makuriha madagitari arutwo mushara wao kuringana na ngirimiti ya CBA mwaka muthiru na mamatume thibitari-ini ngurani mambiririe kuruta wira. That as we live here today,
We are planning and preparing for the first mega demonstration in 2025 on 18th of March to send a clear message to the ministry and to the government that these things must be sorted now. Hadoine Hainoro TV, Jitagwo Mwangi wa Shera. Thegio Mwangi ni riboti utugutware kaunti-ini ya Kirinyaga guko nakuo arigitani na atungati a ũgima wa mwĩrĩ aria makoragwo rungu rwa mũbango wa UHC ni matafanĩtie mũrũrũngano kaunti-ini ya Kirinyaga rĩrĩ mũgomo wao ũingĩrĩte thikũ ya 17. Arigitani anateithĩrĩria arwaru maratetia kwaga kũhingĩrio ciĩranĩro wĩra-inĩ wao. Boni Thuku ni anatarĩria. Ni arigitani na atungata ũgima wa mwĩrĩ makĩrũrũngana taũni-inĩ ya Kutus makĩenda mĩcara ya kũiganania oroho marĩhi mao ma njoherera ma mĩaka 3 na ĩrĩa marutĩire wĩra kũringana na ngirimiti yao na thirikari ya mwaka wa 2020. Contract mongerere ya 2 years irathira next year. Nikio turũrũnganĩte ava tondu for the 2 years maugire mongererwe atujaona kitu yenye inaendelea between the national government and the county government. Na ino tuwe mugomo wetu wambirie tariki 4 mwezi wa Kaire na itaendelea mpaka wakati serikali itaamua kufanya ile kitu tunataka. Mũikarĩri gĩtĩ wa ateithĩrĩria arigitani gũkũ bũrũri-inĩ Lynn Kĩhara aithũrĩtie atĩ nĩmambĩtie kũheo wĩra kũgerera kandarathi ya mĩaka 3. Kĩhara augĩte atĩ ateithĩrĩria arigitani arĩa marutaga wĩra thibitarĩ-inĩ cia thirikari nene nĩmaheirwo wĩra no hĩndĩ arĩa me rungu rwa thirikari cia kaunti nĩmatiganĩirio. And so they recommended an extension of 1 year, after which we were supposed to be absorbed. But again now, after the 1 year lapsed in 2024, Council of Governors again decided that they cannot extend, so we were given another 2 years, which should end next year. However, last year, those who were posted in the national facilities were absorbed, and those seconded in the county were left out, which is discrimination. Augĩte atĩ marenda marĩhwo gĩcunjĩ kĩa 31 harĩ igana kĩa marĩhi mao ma njoherera ma mĩaka 3 kũringana na ngirimiti yao na thirikari. Again, we were supposed to receive a 31% gratuity that was due at the lapse of the first 3 years, which did not happen. So at the lapse of the 3 years, we did not receive our gratuity. So now we are here demanding that we need our permanent and pensionable terms. We also need our salaries to be harmonized per the SLC laws. Simon Kenyumo atongoria manathi Kirinyaga augĩte atĩ matikũgwagwo harĩ kũrũĩrĩra ihoto ciao, akiuga atĩ thirikari cia kaunti nĩ iregete kaimana kũhĩmbĩria mĩario. Twandĩkĩtwe na contract ya 3 years ĩrĩa yarĩ ya expire in 2023 na magĩtwĩra nĩ extend for another 1 year nĩguo mavesane time county government na national government. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njĩtagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni. Nayo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrenda thirikari ĩmĩongerere kĩgĩna amu kĩrĩa kĩrĩho gĩtiratwarana na mahũthĩro marĩa marabatarania gũthiĩ na mbere na kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya ũgima wa mwĩrĩ erĩte ambunge atĩ gatagatĩ ga ciringi milioni 205 iria magairwo nĩ thirikari marabatara kuongererwo ciringi bilioni 17 budget-inĩ ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna ya mwaka wa 2025-2026 nĩguo irũgamĩrĩre honge iria itigĩtwo na thutha harĩ ũgai wa kĩgĩna, kwa mũhiano kũramata cukuru cia mathomo ma arigitani, rabu na nginya ũramati wa gĩko kĩrĩa kiumaga thibitarĩ-inĩ. Highlighted areas is additional resources to support the operations of Port Health with 442 million, additional resources to support school health program. Tũherere riboti ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩu tũkũmenyithia marĩa mangĩ mahanĩkĩte. Atongoria arĩa manyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ mamenereirie kĩrĩa marauga nĩ kwagagio nĩ thirikari, makiuga maheo mũtaratara wa ũrĩa manyitagwo nĩ thirikari rĩrĩa yauga marĩ na mahĩtia. Kana nĩ matwaranĩte kana marĩtio mathaa manini thutha wa mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu George Koimbũri gwĩthara nĩguo ndagaikio ngono rĩngĩ nĩ maabitha a borithi arĩ nja wa igoti rĩa Kiambu kũrĩa egũthiĩte mũthenya wa kerĩ cira wake ũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio. Charles Ekuga wa Kariuki nĩ aratarĩria.
nĩguo maũndũ mekũhuanaga nja wa igoti rĩa Kiambu thutha wa mũmbunge wa Juja George Koimbũri kũrekererio. Maobitha a borithi matigirwo matekũmenya gwathiĩ atĩa thutha wa mũmbunge ũyũ gwĩthara ndagaitĩ. Gũtirĩ kũramenyeka gĩtũmi kĩa maobitha a borithi mende kũmũikia ngono rĩngĩ thutha wake gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ira agĩthitangĩrwo gũthoga maratathi make ma mathomo. They changed charges and brought trump-up charges against Honorable Koimbũri. Koimbũri aikirio ngono mũthenya wa Jumaine kiumia gĩkĩ thutha wa kuga Kenya nĩ yahũthĩrire mabilioni ma mbeca kũhũrĩra Raila Odinga ndebe kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa AUC ekumagarĩtio nĩ mbũtũ ya mawakiri ake. I want to encourage the honorable member to make a motion on the floor of the House and question the expenditure which went on in African Union campaign so that the country can know and the Ministry of Foreign Affairs can explain and the Office of the President can explain. Mathaa manini thutha atongoria arĩa manyitaga ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua mbaru makĩaria marĩ mbunge-inĩ maugĩte o matikũguoyohio nĩ kũnyitwo. Ithuĩ tũtikũina kwaya ya William Ruto, ithuĩ tũgwĩka na tũriugaga maũndũ marĩa andũ aitũ marenda maugwo na ihoto cia andũ aitũ gũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra ciagararwo. Atongoria aya merũmĩte kĩni na kuga matigũtiga kugĩrĩria na kũruta thirikari mahĩtia na kuoguo thirikari ĩkĩharĩrie kũng'ethanĩra nao kuona matikũhũahũa. Na wĩna andũ aku maragia ta ithuĩ na nĩ kwaya yaku rĩ kaĩ ũtangĩnegera kwaya ĩno yaku nayo nĩgetha makĩone atĩrĩrĩ ona magĩkũinagĩra kwaya rĩ ndumenete atĩ o ithuĩ andũ a Mũnyoro ũmenete andũ othe ndũkĩnengere andũ aku nĩgetha tũkĩone atĩrĩrĩ harĩ andũ a gwitũ ũngĩkirĩrĩria ona arĩa maragĩkũinĩra kwaya. Rigathĩ Gachagua nĩerĩgĩte kuga nĩ megũtabania mĩrũrũngano angĩkorwo atongoria arĩa marokĩrĩra thirikari nĩ megũikio ngono. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Egio Gĩkunga Charles nĩ riboti yo thaya mũhetũkĩtie ndagĩka 11 twamba tũikire gũkinya hau tũkinyĩte ona twacokereria tũkũmenyithia riboti iria ingĩ tũkũharĩirie. WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Kai, abui, okaone TV-ne, kundu kwihahama, no uria gwi guthaka. Guku ni kupuragia. Kurehetwo kithioko, barabara-ini ya Thika Garissa Highway, inema. Kwina ki? Fahari Homes mena buroti abui. Kai utendaga kwigwatira handu haku maisha-ini maku mothe. Ona tungiaga kugura twakeri, no tugure turime, kana tuige hau twetereire gatuteithia baadaye. Ni kundu kuraikarwo rindi, kwina mai na thitima, na tamaka. Taito ciirindi. Tine thogora naguo kwagira. Thoma namba 0704 000 111. Na ofisi yao hau iguru wa Naivas ya Kamakis. Tahura na beo unekere jarie nao. Hello, uyu ni Pragia. Pragia. Ndagũteithia atĩa? Ona tũĩ haha nja. Oh. Petowns Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba na ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing.
Niundu wa ugitiri mugashiru ukongererwo kothi ya CCTV camera installation. Weyandikithia umuthi in our Facebook page kana utucerere Kiambu Petans Plaza. Intake no irathie na mbere. Hura thimo 0707 490 390. Top Gear Lounge Kenya. Oh yes, thutha wa kwihotanira ngerenwa imwe igere izatu riu mwaka uyu mweru ni twihariirie gutigirira ati we niwe gwatira broti guku Top Gear na mathogora ri tuthiite na mbere na gutinangia. Twina migunda Juja iria turakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000. Tuciarara Roiro Town Greek Towers Fast Floor kana tuhorera thimo namba 0708 000 999. Top Gear ni mujia waku mwehokeku wa uigithia. Tiwafata iwa yothe nimakuhe iheo cia bata muno no nie ndire na gia gukuhe bai mweterere oro hanini aca ndarega no kunyewetekere bata waku munene ndurenda gutukorwo hamwe niki kingi urenda na nie riu nindakuhe mukana kamia umuthi ni birthday ya murio wakwa ndukagerie kumithukia. Introducing the Smarter Bundle. Dial *544# or visit my Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Itocokaria tukumenyithie maria magi turi namo. Sami Otieno mwanake wa ukuru wa miaka 14 mieri mugwanja thutha wa mirurungano ya rika ria Gen Z ndari amanyeka kuria athire ona thengia mageria ma family yake kumwetha murata uria mari nake uikene ta Sami ria mwisho ahurirwo rithathi na agikua hau mwandikitwa mono gitogitonga wa Boini acereire family ino na guthathaura riboti uria makoretwo na kigiriko ni kwa kumenya kuria mwenda wao wari gukinya riu. Itura-ini ria Kamukunji kware ugataro gai kaunti-ini ya Kajiado mucini uyu kuria ahetwo uraro turakora Maciotie no nyina wa ciana ithatu ena kigiriko kia mieri mugwanja yakwaga mwana wake omwe Samuel Otieno wa miaka 14 no ria worire hindi ya maandamano ma rika ria Gen Z. Munisaidie vile mnaweza ili nipate kijana wangu. Ona gutuika masi ari gibarua alirikanaga muthenya ucio tare ira. Kurudi saa 5 usiku nilirudi nikapata watoto wangu wadogo wako peke yao. Samuel hakuonekana tena, sikumuona hiyo siku. Nikajaribu kutembea hiyo siku, singeweza sana juu vile ilikuwa hiyo siku. Nikalala lakini sikuwa na amani. Kuma hau akianjia gucaria mwana wake kundu guothe undu wa kweheja ngoroni ati oigeria thutha wa ringi rikoretwo rikiringa ihiga undu uria ucenjetie muturire wake kimeciria na kimuhuko. Ako kariu kalemerwo ni maica thacio the wathi akuhihoro ni ria mucongi mwira atirire riu giki uguo nduri na andu anyu wagithie na mbia icio ciakwa muthenya umwe nyugateithika nyukadirika. Wakati alimfukuza mimi nikamwambia wewe kuja hata kama nitakuwa nitandikia mabrangeti utalala na watoto wako lakini bora wapate kitu ya kukula na mali pakuishi. Sasa amekaa hiyo muda yote akitafuta mtoto akihothwo ni maithori. Masi augete fata wake ni kuona muruwe gutekumakania ari muoyo kana ari mukuo. Tafadhali mnishike mkono nipate mtoto hata kama alikufa nijue nitampata wapi ili nimzike. Nikae nikijua alikufa na akazikwa ama kama ako hai hata kama mtu alimpata waniambie tu wako na wapi ili nione mtoto wangu. Na haha ena mwihoko wa ati Samika no ria we nake ni aramwirorera akamuhe ndumiriri ino neria yonekete kuma ngoro-ini yake gatagati. Kuomba Sami mtoto wangu kama uko nipigie hata simu nikuongeleshe, sitakuharibia maisha uko nayo. Bora tu nijue uko hai
inaniua kila usiku, silali nikifikiria sijui ulikufa ama uko hai. Kinaomba kama ako hai anipigie simu, namba ni ile ile tu, sijaibadilisha. Murata wa Sami uria mari nake muthenya ucio ria mwisho ahurirwo rithathi nake huruka hau na kumania na hau niho Sami orire atare amenyeka kuria athire. Unisaidie vile mnaweza ili nipate kijana wangu. Tahora mbica makiria ma mieri 7 utoe kuria mwana ucio waku ari kiu nikio kigireko kina maitu Masi Otieno o muthenya thutha wongi ena mwihoko wa kuona muruwe Sami na uria worire hindi ya mirurungano ya rika ria Gen Z. Handu-ini ha Inooro TV kuma barabara-ini ya Kamukunji Kware Ugataru Gai kaunti-ini ya Kajiado, Njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Gĩo Gĩtonga na riboti yo tũrĩ na mwĩhoko mwana ũcio nĩ kuoneka. Kũngĩ kuo ciana ithatu nĩ ikuĩte thutha kũhĩra thĩinĩ wa nyũmba yao itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ gĩcigo-inĩ gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũtino ũyũ ũrahanĩkire ũtukũ wa gatatũ rĩrĩa aciari maratigĩte mahingĩra ciana nyũmba magĩthiĩ gũthũkũma na rĩrĩa mwaki ũcio ũracinire nyũmba 8 cia gũkomborithio. Mwaki ũyũ ũrĩa ũrekwĩrwo kwanjĩrĩria mathaa ma thaa 3 cia ũtukũ nĩ ũracinire nyũmba 8 cia gũkomborithio, kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe aciari maratigĩte mahingĩra ciana ciao 3. Athire nduka-inĩ gũcoka akora kũihũrĩte mwaki, na rĩrĩa agerire kũhingũra remo auma njathie kuga mbu, koguo mwaki umire kũu ciana ciuma. Tũtingĩmenya kana ciana icio nĩ kũruga ikũrugaga kana nĩ kĩciĩkiranire na mwaki. Ngana na komanda wa borithi Kabete Anthony Bogo, kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩrakuonekana no ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie. Kwa hivyo tuchunge vile tunatumia gas kwa nyumba, vile tunatumia stima, na hata tujali tukiona moto umetokea tuweze kushout, tupige makelele ndio wale watu wako karibu waweze kutusaidia kabla ya gari za kuzima moto hasijafika. Andũ arĩa maretikire mbu ĩno matinahota gũthara kĩndũ kuona mwaki ũyũ nĩ ũratambire na ihenya, kuona nyũmba ici ciakĩtwo na mbaũ na mabati, no rĩu matigĩtwo makĩhothania gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ. Tondũ tũtiũĩ ithuĩ haitũ tũtiũĩ kana no ta ciana ici kana nĩ wa thitima kana nĩ ngasi, tondũ gũtiuma mũndũ ona ũtiga ciana icio. Rĩu ithuĩ tũkarigwo atĩrĩrĩ ona ithuĩ mwaki ũcio umire kũ. MCA wa wodi ya Gĩtarũ Jane Thogori nĩ orĩtie aciari kũgĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa maracaria ũboco na kũgĩa na mũbango wa kũrĩa na ũrĩa megũtigĩra ciana ciao nĩguo gwĩthema na kũhobanĩrio nĩ mũtino. Mĩĩrĩ ya ciana ici nĩ ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Thogoto, kũrĩa ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ wanjĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mũno Gĩkunga nayo nĩ riboti ya kĩeha twana tũkũrĩire nyũmba. Kũrokire gĩcanjama matũũra-inĩ ma Ngarariga, Baraka na nginya Njogu-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia thutha wa rũũru rwa njogu makĩria ya 10 gũkorwo ikiũrũra mĩgũnda-inĩ na kũrehe hathara gĩcigo-inĩ kĩu. Aikari mwena ũcio nĩ manyitanĩire na rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS nĩguo kũgeria gũcingata kuma mĩgũnda-inĩ yao na gũcicokia mũtitũ, ta ũrĩa Gĩthũi wa Wairimũ aratarĩria. Aikari gũkũ marokire kũingata njogu ici iria ireire mĩgũnda-inĩ yao na cia matoria, na nĩrĩo maobitha a KWS mokire nĩguo kũmateithĩrĩria gũcirutũrũra mĩgũnda-inĩ ĩno. Ũmũthĩ kĩroko gĩa thaa 11 nĩ tũrokeirwo nĩ njogu, na nĩ njogu 11 cirokire kũu, twathiũrũrũkana nacio nĩ hĩndĩ ciana irathiĩ cukuru, ciathũkia mĩciĩ nginya marũgiri ma andũ, ciathiĩ igĩthũkagia irio. O to ũguo mauga cigũthiĩ ciuma kũndũ gwĩtagwo Kamangura, andũ a Kamangura maikĩria andũ a kwa Ngarariga, andũ a Ngarariga no maikĩria matũikĩrĩrie andũ a Sweetwater, na kumia hĩndĩ ĩyo kumia thaa 10 twahũrana na njogu ici gũtengerania nacio. Maugĩte nĩ matwarĩtwo hathara nene mũno nĩcio mĩgũnda-inĩ yao, na makongerera atĩ nĩ ũgwati mũnene mũno kũrĩ o na ciana ciao. Nyamũ ici nĩ tũkwenda andũ aya mamenye atĩrĩrĩ, nyamũ o magũciĩka cikare gũkũ kwao
Ndiye rutikata ikanya nyamu kuria. Tondu kanyamu kadari kafeveli kada kanyamu kadari mari. Ni vetru rigwegeire goro. Marakara mao maumanite na gukorwo ati mana kaya ni undu wa irumia theici indi mationete thirikari igitacokia makinya marumu gucihingira kaimana. Uthirio ni njogu ciginyari. Nitugeretie gukaya na tukoria atiriri. Metagirira oria cikoraga mundu. Nigetha moke macinyite macingire. Maofitha a KWS ni moritie muingi gwithema nyamu ici o magiethaga kihonia. Ora mnyama piga si wache kae maliko. Kwa vile ikitembea italeta madhara mengine, itakuta mtu hana habari. Mnyama ng'ombe ya mtu ama mbuzi ya mtu kama ikajaga mchungaji ambaye hana habari. Kwa hivyo to make sure at least hasa imeingia Air Force. Sasa ni safe at least. Thina munene wa aikaria guku ni ati njogu ici cirakorwo cikiuma githaka-ini giki kia jeshi na ciakorwo cikingira migunda-ini yao mwena uyu cikarehe hathara nene na iguru woguo ni cigakorwo ati ni cirakorwo cikimarehera ugwati munene wa gucemania nacio mari mihango-ini yao ya oro muthenya. Handu-ini ha Inooro TV ndi kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Githui wa Wairimo. Tekimano Githui ni riboti yo ituria kihana maithori ni rigumeire andu a nyumba na nginya muingi hamwe na atongoria hindi ya mathiko makana ka ukorwa miaka 3.5 karia koikene ta Elizabeth wa Maitha karia kanyitirwo kia hinya na gucoka kuragwo gicigo-ini kia bunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a. Matoria mwandikitwo mohoro Joseph Wachira aratariria ritana ria gwetha kihoto kia mwana ucio ni rihinyiriirie. Riboti yo ni ukorwo igitukinyira kahinda gatari haraya wona torikia kumihararia tugutware kure magoti-ini guku na kumenyore maundu maregariura igoti ni riteanirie shira wa muteti Jimmy Wanjigi mucirithania Bahati Mwamuye akiuga Wanjigi ndagĩrĩirwo ni gukorwo agicirithio ringi shira-ini uria wambikitwo wigie gukorwo akigwatira matharaita mugoro na watho akiuga shira ucio ndwambikirwo kuringana na watho. Njenga Wambui ena riboti ino na ya maabitha angi 15 aria maikitio rumande mwena wa Kiambu magikuruhanio na njuragano ya andu 3. Thutha wa ihinda agitukurana na thirikari igoti-ini na nja wa igoti, muteti Jimmy Wanjigi niarikitie kuhumurwo ni igoti cira-ini uria ambikirwo wa kwigwatira matharaita mugaru na watho kwitukira matua maria mahianitwo igoti-ini inene ni mucirithania Bahati Mwamuye. Cira ucio wambikitwo mitaratara iria ibatie kurumirirwo itekurumirirwo na kuoguo ni mugaru na watho. Igoti niriehereirie Wanjigi hamwe na aruti a kia wira eri macira mothe maria mambikitwo iguru rigie uhoro ucio. The liberties of the accused person. Kuonge nakuo igoti-ini ria Kiambu maofitha 15 a borithi ni maikitio rumande thutha wa igoti kurega ihoya ria kurekererio na bail. 15 aya aria maumite ruhonge rwa DCI, SSU, NIS na KWS magwetanitio na kuragwo kwa raiyeri kuma bururi wa India na mutwarithio mwe wa taxi. Fix a ruling date. Kwirikanaga maya gukorwo matabanirie njuragano ya Mohamed Zaid Sami Kidwai na Zulfikar Ahmed hamwe na Nicodemus Mwania Mwange tariki 22 na tariki 23 wa mugwanja mwaka wa 2022 hakuhi na mukawa mwe barabara ya Mombatha From a government office called the Probation Department. Danstan Omari uria ni wakiri wa mwe wa ekwirwo akiuga cira ucio nduratereforio kwagiriire. Special officers who are DCI officers worked under instructions and they did what is lawful. Serious questions from the defense that we have asked has made this case to take 3 years before they have been charged. One, were there any Indians in this country? Because the immigration records don't show entry. Cira ucio gathikiririo tariki 23 mwaka uyu turi wa 2025. Our clans are being charged for murder. Where is the death certificate? Murder of who? Those are the hard questions that the state must answer. Because there is no body. Free, there is no weapon. Girifotera Inooro TV, jitagwo Jenga Wambui. Thank you. Jenga na riboti yo gunago maundu matinda magoti-ini. Itemini ria kugacirithia riera ria guthaitira maria maturigicĩirie shabiki.com na Jamii CSR
nĩ maheanĩte matangi ma maĩ mathukuru-inĩ 13 ma mũthingi kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nandi. Na ta ũrĩa Wakarura Wanyũtũ aratarĩria, mũbango ũyũ ũrongoreirie gũteithĩrĩria ciana cia gĩcigo gĩkĩ gũkorwo ikĩamũkĩra maĩ matheru igĩthiĩ na mbere na gĩthomo gĩacio. Kuma na ũkũngũĩri wa mwanya thukuru-inĩ wa airĩtu wa Chepletit kũrĩa gĩũthi gĩa Shabiki.com hamwe na ikari mwena ũcio mekinyirie kũheana matangi ma maĩ kũrĩ mathukuru 13 mwena ũcio. Matangi macio matanyĩtwo gũteithĩrĩria kũhitana na ũnyihu wa maĩ mathukuru-inĩ macio na gũtigĩrĩra arutwo matirĩhũthagĩra mathaa maingĩ gwetha maĩ ma mahũthĩro thukuru-inĩ ũcio. Giving a girl child water is the greatest gift. It's a blessing. It's great favor. We say thank you very much. Murutani munene wa thukuru wa St. Joseph Chepterit akiuga matangi maya nĩ mekũgacĩrithia ona ikĩro cia ũtheru mathukuru-inĩ macio kumana na ũingĩ wa maĩ marĩa marĩkuaga. And I'm very sure next year when you come, our results will be higher and you will not ask why. You will know it is because we got water and therefore we had more time to study in class. We did not have to run around for water. Mutafariri wa gĩũthi gĩkĩ gĩa Shabiki Fred Afune atarĩria mũbango wa ũtambia wa maĩ mathukuru-inĩ na ũrĩa ũthiĩte na mbere kũgacĩrithia ikĩro cia mathomo. We are investing in the future of our children and therefore our country. At Shabiki.com we believe success comes with responsibility. Through our Shabiki.com na Jamii initiative and Clean Water for Schools initiatives, we are committed to giving back. Hamwe na tabarĩra ingĩ gĩũthi gĩkĩ gĩa Shabiki kĩrakinyanĩra na mũingĩ gũthomithia arutwo ciĩgiĩ ũhũthĩri mwega wa maĩ hamwe na gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere matũũra-inĩ nĩ wagacĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ. Nĩkĩo Wakarura nĩ riboti yo Shabiki.com ũguo nĩguo maũndũ maikaire. Twamba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte na twacokereria tũkũmenyithie riboti makĩria. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on Aviator ya Shabiki.com. Kwa majina naitwa Gloria Sakwa, nikiwa mkulima mkazi wa Bungoma. Usikuwa naamini ni kama inaweza kuwa kitu ya ukweli. Huwa naona tu kwa TV watu wakicheza wakisema wameshinda, nikajaribu na 50 bob. Huwa natamani sana kufanya biashara. Kiwa nimepata hii pesa, nimejua sasa naenda kufanya biashara. Si mchezo ya wanaume. Hata ukiwa mama utacheza na utashinda. Win millions in seconds. Cheza Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Karibu. Naitwa Kane kuona. Nitakena. Ona ajua iria nako. Mahe, yes. Tarekeona nije oni. Nike we, niwe ngethie kwa Brico Homes ndiendaga guthumburu. Kumira yawe na Brico ka Brico Homes. We na iko kuhana gate tunajira. Jetagwo Paul Waiganjo. Eastern Breeze Jos Kamala. Brotisha muigana wa 50 by 100 na iriganĩtie na thitima nene ya Ketraco Power Station. Thogora nĩ 480. Deposit nĩ 100. Balance ũrĩhana mĩeri 6. Oho, twĩna broti mwena wa Royal East Kamakis na thogora wa 900 na Juja Farm 550. Ona kwenye huru gwa Kongo nĩ 200 na deposit ya 50. Kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana 0768822007. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Nyoretha muciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩ Rewedia wa migunda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo kurea urabuku buroti na 10% only balance yukayo meri 12 na siena rede titles marina buroti Lenchari Gardens phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Dhitima na neighbors no marina buroti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na mae Mahio masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House Dhimone 0719 881-887. Umenye kabadi amenyane wakujura kongo ni tudame Tugutwara iharo-inĩ twacokereria timu ya Mathare United nĩ ambatĩte ya namba 12 kuma namba 15 thutha wa kwĩgwatĩra pointi 3 cia bata igĩthaka na Kenya Police ĩrĩa marabungire bao 1-0 harĩ ngucanio ya ligi ya FKF ĩrĩa ĩthakirwo ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Dandora. Bao ĩno ya mũmwe ĩbungirwo nĩ Paul Kinyanjui ndagĩka-inĩ ya kũinĩkĩrĩria na yahe timu yake ũhotani na mainukia pointi 3 cia bata iria riu imahandite namba 12 na pointi 25 thutha wa guthaka ngucanio raundi 21. Safari ya Paul Kinyanjui aliyekala bao lake kwenye mbeo, inaanzishwa pasi ile kutoka Ramu ikapigwa pembeni kufika Elwak, lakini ikaishia pale. Modogashe Paul Kinyanjui akaimalizia Isiolo mjini huko. Barabara imekamilika. Combination play nzuri ya Super Sub. Tũrekerie hau twacokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitania na ithuĩ. Riboti ĩgiĩ kairĩtu karĩa kerĩga gũkua mathiko magĩtabanio kũrĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a ĩgũkinyĩra mohoro-inĩ maitũ ma thaa 3. Arĩ hamwe na taũkĩrwo na ng'ano cia nduthi. Njĩtagwo mũriũki wa Mũchoki tuma hamwe na Liz Wangari arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi no taũrĩ na njĩra ciĩko. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt.